muraheire wira Kiambu na mathukuru ma primary 500 ma 24 gioka gutire cukuru orono morale mwake even one hata moja hakuna. Miaka mieri 18 ndirakire mathukuru omwe 312 ndirarikia mwaka uyu ciumia 3 hetoku ndiraheanire kandarathi contract cia mathukuru mangi 178 ngarikia mweri wa keri February. Nekuga tugikinyania na inywe mweri wa gatandatu uyu turorete gukorwo njakite mathukuru 524 na miaka 3.5 record itari ahoteka kana ringi twamandu aitu mucoke ndimuria andu aguku Karimoni mwana waku we ona angikorwo wikanga ria haha Juja Farm mwana waku ona angikorwo we wi mutumia uhuragira ria angi nguo ciao mucii kwao nigetha gwaku kurio mwana waku athie cukuru ya Wamatangi ni aria gaitumbe oro muthenya eni ni anyuaga bakuri ocio rwa vitamini oro muthenya ni anyuaga bagiti ya iria muthenya wa Ramithi na mwana ucio akiuma kuria ndimwire mwalimu wothe uthomithagia ciana iria nyandikite aria ndorite cukuru arimu acio othe hakuhe arimu 1,200 ndiramandikithirie ndiraiga mwalimu utari na diploma ndiramarihira othe kuria Mount Kenya University mwalimu athomithagie nake muthomu na ndirathomithia atekuriho na ndururu. Ndiracoka thutha wa uguo mwathie cukuru ukihingurwo mugathie mwiyonere we muciari ndukanagure ibuku ringi ria mwana agicoka cukuru Wamatangi aragurire ma mwaka mugima na nie ndiriguraga hindi ciothe ndukagura ringi. Ndiracoka umuthi mwoka kugira basari na nyinyi mnajua basari ilikuwa inapeana shilingi 1,000, 1,500 ama 2,000 ukijaribu. Basari ria mwagira umuthi na ria koretwo ikigirwo na ria mukugira Wamatangi governor gutire basari ya mwana ona uriku inyihire 5,000 ona ndamurehera umuthi. Mwana wa single mother na single father acio uria we boarding ndirahe 10,000 agithie cukuru ndakaigatagwo cukuru. Mwana wa ndigwa wa ngori utari nyina kana ithe ucio ndirahe scholarship ndimuthomithie nginya karikia university. Wira wako wa guthondeka githomo ni kurikia ndirarikia ngicoka ngiwa ikinya riakwa ria keri riari guthondeka mathibitari mwiceke amwire haha ino Juja yothe constituency ya Juja inywe no inywe muraturaga thini wa Kiambu gutari thibitari mwe wi mu Juja ungithie utweke ati ni wagwa handu kana wona undu uthinjwo na kuguru guko thibitari ciothe iria ari nene muno yetagwo Gashororo dispensary kuria Juja ni nie ndirokire mwahe wira ndiramwakira thibitari wa mbere thibitari wa ngoroba 5 uria retagwo Gashororo riu wetagwo Juja level 4 hospital na riu ni equipment ni machine ndirawikira nginya December. January ungikorwo wina murimu wa cancer we wa kuhorwo x-ray we wa gwikwo dialysis we wa kurorwo murimu uriku kana ni guthie gwikwo nyamu iria cietagwo ultrasound uthiage Gashororo twa andu itu ona guthinjwo murimu uriku. Wakeri ndiracoka turakinyukia makinya mangi turarikane hana muceke inywe guku andu a Juja Farm twikuraihu muno koguo ona thabari ya guthie Gashororo ni kuraya kana ti andu itu turoka haha ino ha murona tugiaka thoko thibitari ura we haha ndiramwira ndirautua wa level 3 ndiwikire itanda 50 nigetha cigayano itanda 26 cia tumia icingi ni cia ciana na arume njikira machine ya x-ray iria njega na maundu maria magirire thibitari ukorwo wi haha oguo niguo thiete ngikaga thiini wa matura mothe na ni mwero hani mwiceke ndigũcokera mathabu thiini wa kaunti ngima ya Kiambu. Ino thoko turamwakira haha nigetha muikari wa Juja Farm mutumia kana mundurume kana mwanake ugituika ni urenda kuhura ka biashara gaku reke uhurire biashara yo handu hega hatheru urahe ugitio ugatiga wahingira indo ciaku ugoka rucini ukaroka ino thoko thiini haria yareka ni tukamwita muone kuria ina kindu getagwo cold room guku tutikoragia mboga nyingi na nyanya na maundu maria mangi wona wathi wagura wendia nigetha ndugatuike turagura ukarokaga oro muthenya thoko ningi ukarehe ingi haria twakite rumu nene muno ya barafu iria muri ukaga kuiga irio cianyu ira itanathira ukaruta rucio cie njega
Tamwa ndoito. Tugacoka haria atumia aria mwena ciana hena rumu nene muno etagwo creche. Creche ni kuga atiriri wina kana gaku kanini na ni mukintu na niturakiga guku Juja kana mwahingire bureki. Kana gaku winako wona muoka haria hindi ria urendia kuria twana tuothe twi rumu imwe handu turaheo irio tukongithio tugathambio na he andu a wira. Ithe ti undu mwega. Eni tugacoka mwena uria ungi hena cioro njeru tugacoka tugaka kindu gitagwo ICT hub. Anake yothe murona guku aria mekaga na ciana citu iria ciumite secondary na aria me university haria tumuigire computer nyingi na tumwikirire internet murutagire wira wanyu hau thutha wa thoko. Hena rumu nene muno twakite hau. Ithe tutiragithie na mbere wega. Eno polytechnic haria yanyu polytechnic nindirameheire machini nene ya kuhura kabro. Aya anake abe haha na iretu murikoragwo kibarua oro muthenya anake 50 muhura kabro ciume ciuke wega tuthie tuthondeke no Juja farm town iyo rukungu uriruonaga wathie na kuria gicagiti guku tuhe mwandu aitu guku Juja farm de guku gicagi ringi tondu twathoreka kundu kuriku ndina matawa mega ma solar turaheana. Matawa mau turanjia kumekira kiumia giki turorete ona maguku Karimoni mothe ndinamo na nitubangite na muceke. Kwoguo mugithie matura-ini ugikira murimo uria ugithi kuria kungi twina matawa turekira matawa 4,000 ma solar matarihagirwo biru. Niturathie wega andu aitu. Eni kwoguo ithwe ni wira turaruta nigetha ndikae kumunogia na uhoro tondu uhoro uyu ndire mwandikira kabuku ga kuhinga karia getagwo kalala salama. Tuwa mwandu aitu. Ndamureheire ka mbere karia ka introduction getagwo manifesto ngakuga maundu maria tuge riu ndirenda ndarikia ngikinyia mwaka wa 2026 muico-ini ndimurehere riu karia getagwo ga kuhinga wira getagwo epilogue. Tuya mwandu itu ugathomaga riu ukaigaga Wamatangi kiuga ni gwaka irathi 524 agiaka. Wamatangi kiuga ni gwikira matawa 18,000 agikira. Wamatangi kiuga ni gwaka thibitari ici agiaka. Wamatangi kiuga basari ni aheana akiheana. Riu ni mundu wanyu Wamatangi ni mwira andu aitu ndoka nie mwaka wa 2027 ndukananjeterere hana kiroria tuiguka gukuinira. Tuha mwandu aitu ati kana ngiuka na andu aria guku matinda makimuina metagwo ngau nau ati nigetha ati njuke nguhenererie na nie ndigoka nguite mbeca cia kuhaka andu ngoka nguite report ya wira uria ndutite na kiu nikio ndiramenerwo ni andu aya. Riu rira muraigwa ngiigirirwo ati ngai guku ndi mandutirie tene githe mutiki uyu guo mandutirie guka gwakwa mucii utuko twe toro kou na nyina wa mbui ngaiguaga utuko njo kuku ngithie gucothereria thigarima hakuhi igana rimwe cihuire nja ati na moka kugira mundu uyu na tuiritu tutu na kairitu gaka gakwa na tuhitu wiri ati acio neo magio ne kuria wathie kumira barabara maihuire ngimanyitete mituri rorete igwa kuria ona Osama bin Laden akigeragwo na njira yoma ati gutweka ati no Wamatangi uragiru. Riu moka makageria kunjigirira maundu makaga magoka wabici makaga. Riu marathiete Nairobi magithondeka ndundu maikarite hamwe makirana uyu mundu tondu turageria kumuthukiria kuria kwi muingi tondu hindi o mendaga mumene makiuga ati ni ndiraia makiona hau hatiraingira murakiona wira. Riu makiuga mundu nitumucaririe kiundu kingi marera na maikarite mukawa Nairobi. Riu ungigweta atumia no gwete ciana andu ni wa mahanda ruthuro na no amekira undu utangimaima nikio igure kiundu gia tungwo ciana 130 angana cigana igakua thini wa Kiambu na kiria na aria marahenania na makiaria horo wa ciana gukua mangai ndari atonya thibitari ya Kiambu muthenya oro nomwe ona ndari arwaria mwana kamutwara kundu kuriku ni andu guikaraga mawabici maria kuna Nairobi na makari maya manene mairu ucio mundu ndoe nginya haria thibitari agacororo eri na nu aranerera kuria magacoka makirehe andu guka ati makuite mabango na mathigi maragira andu Nairobi makimarihaga nigetha mamarehe kundu kuriku. Thina wao ti kindu kingi gutwike ati ni marehe kibica kiuru Wamatangi ni ameno ni muingi ati riu nigetha magoka kungira mumenete mutikanarie. Tuha andu aitu no nie ndiramerire guku ithue turutaga wira twarikia kuruta wira tukagwa maru-ini tukahorera wi iguru tugacoka tukanyitana o uguo tu mibango yao maribangaga ikaringa ruthingo kana tigwa andu aitu na moka no magatukora kana ni mukaheneka inyu andu guku Karimoni ino ni mukarugama na uma
kana mugeka uria ndingi mwikaga mona tuguku tugatura guku tunyititie muthiuri na inyue tukoma na inyue gwakinyia muthenya wa muthia itigarite thiku ithatu ukonaga atumia aria tucemanagia na inyue haria habatha a CWA na aria ngitura na inyue nginya haria hindi ngi ndirokite haria kanitha wa PCA a Girodi andu moka haha mukahenio ati ukai tucemania haria Juja Farm mugoka haha mukerwo mama rwimbo rugekirwo ma chini kwa chini mama chini kwa nyinyi wewe aguka nayo oizo kama korora andu aria murari nao miaka itano manegerwo meri rucine ukonaga mundu arakorwo akuria kana kuwi noga mugakigaruruka ni mugwitikira tuheo gitio rita riri ati ni mamundu na akorora uguo akonyarara akonaga ta wi muhunyuku ukamenya kura yaku ina uritu kana tigwa andu aitu ni tutiga gukua wana ni andu aya gukaga guku ati mathio magaturira magoka gutuhenia muthenya wa muthia na nie ndiramerire acio maracariria mawira ni mamacariria ono cio maracariria giti kia gavana ni mathie na mbere na kumucariria no giti kia gavana ungienda guikarira giki giti mundu ageraga hari andu aya kana tigwa andu aitu kana mundu ageraga mawabicio mu marathi kugera uka guku urute wira na andu aya magwitikira nditukona na hindi iyo na nie guku ndaigire ndiraikara guku maguku gwikara guku takanya mukaregete gugatha ngaiti ni mukoi kana karegagira guku gako kahunyukite kindu kingi nie guku nie ndikarutwo ni mundu tondu ona mahura ona manuma nie ndiraikara guku mwanjaria mukangora wira-ini githe ti undu mwega ucio ni hapo ndio mimi niko rwetwo na twacingo mathani tugi ndemuti uguo ni riu kwanza nie ndatukire kana kandigwa riu koguo nie ndikanywerire ni njwike rita na riu ndikimwire ma nie nyonaga jeshi teno rona ha moigwa ngimuhe tukurwe kwanza inywe jeshi cia guku Juja Farm na ne ndirerire muceke icio ngorwe murona ndiraheana ndiramurehere ngorwe icio guku kinya mugekenyiria nacio na murere ngorwe mutigathi kwendia muikare guku wona ndakunengere cia kuigire thiorere ngorwe icio igire ukenina mwaka umwe muhuko gutire mundu gakoinainia ringi iciare ukinyia ngorwe cia ku 10 imwe ni mite kiva mite 30 mwana kicio ndoimira tuhe mwandu itu ni nikio ndirenda tuiguithanie na inyu wona ndoka na inyu atumia nonga tucino ngo mwaka iganirie njuka na tungi na fertilizer na bebe na ndimurehere miti ya matunda ndinayo miti miega ya matunda muhande guku nginya kugeriri kana tigwa andu itu no turathonde tiga ni makona tukirina miaka 10 ngai atukinyiria ni makanjia kuhe gitio andu aria mairaga mbere-ini kana tigwa andu itu kazi tutafanya atumukire thaa cigana rucini ni mugukuite irio na tumikebe mutigukuite kindu koguo nani ndire na bahati ati he mundu ngene ngari agakurumaga ngari kwa nyina wa mbuyo nani no inyune turari akigwa giki ni tuigana ithuothe kana bange ra turavanga aya sawa koguo turikanire nigetha tuthie na hinya to mathaa me hakuhi guthira tunegerane ceki tucoke twivange haha mundu akiinuka tuineke twi sawa githe tiguo amatangia kiri mukigu githe ndikiri kana kogi githe tutikwivanga ebulete hizo check haraka ceki citu ciothe nicio ici haha wapi kamati ya basari kamiti ya basari ukai haha na twina ceki imwe haha tungienda kuheana na ihenya ya muhiana ceki ciothe citu nicio ici shika hapa ndio tupatie kamati twina ceki imwe haha ya 215 ya ciana iria ithomaga Juja Farm Secondary he muciari wena mwana Juja Farm Secondary de atatano kai haha mutengerete nigetha turikie gutanagia nduma aciari atano cheki ndina haha ya Juja Farm Secondary School ya 250 acio ni iganu twiga gutire mwana uheagwo mbeca cinyiheire 5,000 ciana ciothe ndirenda umwe wanyu haya murore haha ciana ciothe ceki ni weno maritwa ma ciana me haha laini igiri muraini wa muthia ni mbeca iria ciana ihetwo umwe wanyu tu aya umwe wanyu tu arore haha rora muraini wa mbeca no uyu aya uguo wona kana nema ni githino nginya mwena uyu ungi aya na ciana iganire inyanya nyita hu tuhurwo kabisa
Haya igai ugo na erukere kwa goti hau. Haya mutikagucie ndigataruke. Haya hura kabisha hau. Sawa sawa nikega kau. Sasa wewe chukua hii check. Uendeni mtachukua checks hapa. Haha thutha. Mtapewa hapo. Sawa sawa. Kwa hivyo andũ a kamĩtĩ tumeendelea vizuri kuja MC tulekie mathame hakuhĩ gũthiĩ nigetha turekereria andũ aitũ haraka. Andũ arĩa makumĩte kũraihu ũndũ ũgwĩtwo Athina Mũkũyũ-inĩ tutirenda gũkamũcokia rũciũ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũikare harĩa thĩ tũrĩkie ũhoro wa kũheana ceki. Ndĩtuoga mũthiĩ nacio mũthĩ nigetha rũciũ tũtigate mũthenya ũngĩ. Ithe tiguo. Koguo twarĩkia kĩrĩa tũreka tũikare harĩa ndĩmwĩtĩre ceki icio ihenya tũcirekondi mũthiĩ na ceki cianyu. Ithe tuoga ũguo. Asante sana. Yes, basi naomba patiana kuja nani? Yako na Meiwa na mama mwingine yako na nini, kuja upatie gavana kadhibi hapo na huyu mwingine ndio tumalize hiyo. Thank you. Wapi makofi ya gavana wetu? Basi thank you. Ndio hiyo. Basi naomba kwa sababu nataka tufungiwe na maombi na mchungaji. Thank you muno. No ni wega kwira gavana ni wega. Aya imoko gocho mwire abarikiwe. Ithe tiguo. Abarikiwe. Mwambie. Thank you. Wacha reke tuhingirwo na mahoya.